nero shine roge rwega muthenya wa kana etako muthenya wa Thursday muthenya wa umuthi thini wa tabaraitu ya uguma mwega wa mwiri muthenya wa umuthi tukambirira na kiugo kia mwathani Johana 1:3-18 na ngohoka kiugo kia mwathani nigigiteithagia mase mena freshia ndagitari gucie ciugo ici na rima niko ngarorera anene akwa metagwo freshia mena mase Johana 1:3-18 itolo ni twana twakwa kiugo kiro igaterere twana twakwa tigaga ikwenda na ona miromo tu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wama uria wonanagio na cieko wendo wama uria wonanagio na cieko mase na freshia ngona aridia ndio icio riu ni ciana ciakwa riu ni nyara ikarange mathomagira kiugo ati Johana 1:3-18 iro igate twana twakwa tigaga ikwenda na ona miromo tu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wama uria wonanagio na cieko ni ciugo cia mwathani muthenya wa umuthi na ni umuthi tukorwo tukirora maundu mega mainia na kwina kihomate gikuo kinene na hena myth diukani myth kanema he mundu ujirire ati wimenyerere muno ati we ungikwatia mwana homa ati dekoragwo ijuru no ati mwana angituma angikugwatia homa ati dekoragwo ijuru mo ndina marigitari mekomenyithia maundu macio COVID-19 ni athirire kana irioho kana nituraka kuna kindu gitagwo long covid ati andu na marwarire no magicoka ningi ati matire mahona homa flu ni ndo icio influenza ni ndo ici ikoragwo kuo tukirora signs and symptoms na toguo ngorora ngitatu maundu tuiganona kuhoro wa kuhaya oro igi go sneeze oro igi wakorwo ni gutumira ikombe ungitumira gikombe ri igikombe uguo no urware homa ikugeithania kageithia mundu tuli hayaga atia rira gwatu fatia ngakohaya na haha tufatie kohaira haha uguo handa kohaya na moko uguo na maundu mangi mamwe tamacio no ndo wigi ciana gwatuika ciana nacio ni irarorania muno tondu kwanja twana tutu nini tufatie gweka atia marakuona bathi imwe kana transport imwe uhoto na tuhoya na gatunyamu atia no horo wigie health seeking behavior ciana ni over the counter ka ne guthie thini wa thibitari dina dagitari Elizabeth Jerry Mwangi dagitari Elizabeth karibu sana asante ulioko ndioko karibu sana asante na geithia ndo namgeithia muno mwiroreri titagwo Dr. Elizabeth Jerry kuma kuri Equity Afya ya Utawala na ya Rwai na ni dagitari wa ciana na ndi mukenu kodi haha asante na twatoroka tuingi tutoroka thibitari thaici twana na andu agima ni maroka ingi thibitari okay nigende na dagitari Kinothia wajega dagitari karibu sana asante sana ndi muhure muno guku niki nyingi watu ri dagitari witu kuma George ngao damera thikiriria hii consultation mase yakongania gacoka twira mere atuhe wathi ni nika hau na ruhio o mundu agioka agatiga gutiri ringiraga irima ikagutiga gua ndarikia kwihita jokie ngatho ringi asante sana na ndimereti uru no tumihango hanini na nitugucoketie ngatho ni gutwita ringi na twariria andu aitu na twakumwisi muno ndona urungarite pio twatumire ndugu na ngai ndia marenge matuika nyama kiehage tiga maundu maria urecia nikuhingika mago gatiga na mo tukendo tondu ndio te ndagitari ndio kanwe hari arume ati from 40s midlife crisis itago basket wish list yeah hahu anxiety
competition atishira ya shukari na pressure nicio that address ya rume tondu nakora mundu munini gamuria mundu ati iro ne vetha igawa kwa mingiu bia kendo akajira murede akaja ona I have 2 evil sisters kamuria nendo icio akajira ne shukari na ke otukiambagiria kibindi tondu ndeto na ne wa bethi na akaraja nuki moyo ndi moyo mariro na aria angi athuria tukoragwo na ukuria jaji njorogera ati tathi wire tu kemwe kwa dress arume no horo igianzate na competition ati toka thika uti gukona mundu na akaria milioni 40 ati utigiti ayo niko maka tama dress tutanabiria kile ngatho muno na wow leketo soke hanini on average mundurume ni akuaga miaka 5 mbere ya mutumia and it's a fact most likely arume aingi megukua mbere ya atumia ao na ni mitugo teo tondu arume ni tutendaga go take risk not kwenda gwitu ni testosterone hormone ire tukoragwo nayo now kiria gikaga ni ati ukageria kwaga kuiganira ukaga kuona kiria wina kio renda kiu kingi urenda through that ni ukoraga ringi muthuri ni ake overbite mo kaundu karia atarenda gate kuhota aji uguo ni ekwenja kugia na stress tubitwo ati ni wega gukona na stress to niwe tumaga tukire niwe tumaga tucarie irio niwe tumaga tuikare who we are no persistent stress ya gukorwo ati wina hahu ndurakoma nduri na thayo mwiri-ini hau hagukoma hau kobali kotangiriganiria hani tondu gukoma ni kwega piu ugukoma riu kiria ni ati mundu igagaraga under stress na akaririza so much of iria twita cortisol hormones iria aricio stress hormones na ni undu woguo ri mwiri wona hormone iyo associated na kuriri sukari na kuriri kwambatiria pressure tondu you are in a fight and flight mode na why persist iyo ri niho sukari ukwajia na niho pressure kwajia kiria ingira andu aitu thio turo kahora as long as we na basic needs ici ingi ni kwirehe ciire Maslow hierarchy of needs there you go so urafatara ki warafatara agiko wina gia kuria ha gukoma na fithi tondu riu ona gitwikite basic need ri na mwiri waku ni mwega ri you are okay no get take time to exercise tondu exercise ni release hormones icio wali said off ri ni cokagia sukari na pressure the ne ka relax mwiri na stress icio ri uma na risk ya kugia mirimu yo ri igakorwo thirathirite so tiga ihenya ni matiga ihenya kuga tutige competition tiga competition ikara line yaku na as long as we okay and you are happy hau niho tigana na maundu kuria rume moka thibitari ukona uyu arwara tu ni tuga kugirania maundu akuhi othe most Africans men na most Kikuyu men aria matwiroreire arume aingi agikuyu ri mirimu iria mena jamba aragurago ngithie mocarĩ no haho no thie ciromo kana thie ugukora andu 10 arume 10 aria wagucia arume 7 ni mirimu ino itagwo lifestyle diseases ungithie dialysis unit arume 10 andu 8 ni lifestyle diseases na ni mitugo ya gukorwo mundu ndara urore haha na umenye utongo uria munene hariwe ni ugima wa mwiri angikorwo nduri na ugima wa mwiri we uthirinite ugathira koguo health comes first ni kira kiama kiani ati arume marakua miaka 5 mbere ya atumia it's a fact ora ikiginga kividi tumwino kiki kugirania maundu competition itarathira kuguo hakwa ndaigua ari njira njega ona kaundu turiaria ati ona kubanga ugakurate kwanja ucio niguo uria munene ati ugakurate ugakurate ngociria kauna kaundu hihi turiaria muthenya umwe twari nega yakwa ri mentor no tere daktari Elizabeth to nawe na kwatukana na warume mugwika ati gutuhora horeria niguo tugitore turame kuigua ati ni ugakua miaka 5 mbere na wamenya no kaundu yate ria tumukaga uguo thiuta ri ukona haha muthuri uyu we wagera kachira gaka ni agukua as now as a woman kana hiyo ni afafa guo maroka kana elder brothers ukarora kona uyu athia gachira gaka uyu ni akorora
Neke tuge kiria nyonete muno ni mirire ya mundu murume matiraria wega na matiraria mucii. Cokera hau rĩngĩ. Matiraria wega na matiraria mucii. Ndukora mutumia haria mugunda, ni athie mugunda, ni ona itunda, ni aria, ni arugire gatheri, ni aria. Muthuri kuria taũni-inĩ na wakinya handu aigua ni muhutu akaingira hau akanyua gacai kana akanyua gasoda. Ugakora nginya diet iyo mararia ti ndiramateithia na ni iratuma makome at risk ya mirimu ino ndagitari arauga lifestyle diseases. Ningi ungithie guku njata ru ungithie guku bathi cikuaga citagwo nganyari. Ndonaga anake mehiurio uguo makarugaruga uguo. Gucia ni hakona ni undu wa testosterone uguo athuri meciria matingikua. Kana nginya kwina heho eno ri urakora mundu wa boda haria hagweterera ndari nginya fulana ena ka t-shirt ka mangire na rathi na nduthio na ruhuho. Gucia ni ukona arume kosa maria nini meigua karugari hanini gucia mona aru matingikua. So risky behaviors cia andu arume ciko ciguru. Ungithie ta waini ni uguo gatauni ni uguo ri arume aria gukora niyo aingi ingi makinywa njohi aingi maikarete o handu uguo na mutumia kuria mucio we ni acungire tene koguo ko ni toro ni ingihagia matuku ndona wa toro bono ni toro ni mwega toro ni ingihagia matuku na mutumia atinelio te cells ikuraga ini na nilio mwiri urecenjia yani the cells are rejuvenating no mudo bari ukoma gukera go atakava kagoro kari imega tiana na kari na kemo tokone kyo hituruga ati gukoma muno ni guthina karigwa ukiro ati tura hu toro adore ngevage aka irikari ndikikundi kiri ciugo kihuthagira no ungikoma thaa 4 ukire thaa 11 macio ni mathaa 7 mundu mugima well kuma mwanare bodi ukoma mathaa maigana mwana agirwo gukoma mathaa maingi na tukaria tandu yo niyo one of the contributor harira ciana cirarwara no at least mundu mugima ni agirwo gukoma 7 to 8 hours atauga akoma thaa 4 ni ukoragwo rikitie maundu maingi ukorwo ndukurikitie ucio no weterere rucio na gukira thaa 11 ni ukorwo akinya mathaa 7 no ikigwa ri mundu metwarwo utika competition risk kwigitira taune na gucia ndamenya no tuturakinya miaka iyo nawe gwikira tukiria vethiti na tufura na tuke nitwe tumangeria nitwe ende tuwe ndaiyo ndo bakigate ngania wakora no ti ni muthuri wera goke yori kariri ne hanyu na nyu muke hurwo ni githuri ni hanyu taude kirogu agacoka agekira kauga thiini ka festa agacoka agekira kafurana kau acoka kohagatai kwena igwatu aikara wega ndagitari umuthenya umuthi ndenda twareria muno uhoro wigie mibutone ni gwikita karisaci oro ugu kanini ona ko tukari uhoro wigie ciana uhoro wigie ruhayo rwikuo oigo mundu akiwate agaraturwo ni kiongo na haha na thutha agahukumena-ini uhoro wigie kuhaya sneezing uhoro wigie mediki ndani hitia na akwa katwagire ukorwo tugicokera uhoro wigie gwikira mask na ndagitari tutanuka kuri ndagitari no uhoro wigie mirimu ya ciana ri ukirora kwina homa kwi homa gikuo kwina kihoma gikuo na idea ri ni kiari ku thukuru itana hingwo kirahiana ta giacoka thutha nyingi ni kiracoka na homa ni hinya kumenya homa mirore uguo uge ino ni ng'ania ni twika nyamu cietagwo swab na swab icio ni cio tuhota kumenya ni muthemba uriku unfortunately mirimu yothe ya homa igiaga nyamu twitaga viral syndrome na ni dariri ciukaga tondu mundu ni agia na infection ya homa ni mundu ni aringi no akaria kirio ni mutwe
no agĩe fever, joint no iture, no aturwo nĩ mũmero ĩrĩa twĩtaga sore throat, no akorwo akĩigua anogereire, nĩ akorwo na ndariri nyingĩ. Na homa imwe nĩ ciendaga kũ affect handũ hamwe. Ta rĩu nyamũ iria twĩtaga rhinovirus icio rĩ ciumaga maniũrũ-inĩ, na icio kaingĩ wonaga mũndũ nĩ runny nose, congestion, na nĩ wega andũ aitũ tũkĩmarĩria nao magorwo makĩdifferentiate ũtiganu wa homa na rĩngĩ allergy. Tũkoraga mũndũ nĩ agĩa na ka allergy to nĩ arathire heho-inĩ, nĩ arahũthire perfumes, nĩ arathire rĩngĩ arara handũ hena mĩnungo, kana ũguo ndagĩtarĩ auga nĩ arakuirwo nĩ nduthi. No atũraga pharmacy agĩraga ndawa atĩ tondũ ndarahona. Na tũmere especially homa ici iti respondaga ona ũngĩnyua antibiotics ngonia 10 wĩna homa, as long as nĩ viral gũtirĩ kũ-respond. Na ĩhonagia atĩa? Ĩhonagia ĩtĩkaga its own time, ona nĩ supportive treatment twĩkaga harĩ andũ, harĩa okorwo nĩ mũtũ ũramũtura tũkoya ndawa iria gũteithĩrĩria ruo, ndigũcigweta marĩtwa andũ matikae gũcitengerera. Akorwo nĩ mũndũ tũkamwĩra anyue maĩ mũno na anyue indo ciĩna vitamin C, tondũ vitamin C nĩ supportaga immunity na kũ-rest. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkamwĩra ahurũke, rĩu ti hingo araput mwĩrĩ under stress tondũ wa ũrĩa carrot fruit. Ũrĩa carrot fruits na mũno orange, lemon, icio nĩ igũgũteithĩrĩria. Then tũcokaga tũkamwĩra especially homa yananjia gũkĩra, na ndikuga ya ciana ciagĩrĩirwo nĩ kuonwo narua, no homa ĩngĩanjia gũkĩra rĩngĩ thikũ 2 ũguo no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona ndagĩtarĩ, na moco angĩkorwo mbere angĩkorwo nĩ ũrĩ mĩrimũ ya mahũri, ta andũ arĩa me asthma, andũ arĩa makoragwo mena kĩndũ gĩtwo COPD nĩ ũndũ wa kũnyua thigara, andũ arĩa mena cancer, mena cukari, HIV, mĩrimũ anything na age, andũ anini na andũ akũrũ mangĩanjia kũrwara homa nĩ twendaga mateng'ere thibitarĩ. Tũrugĩtwo nawe mĩaka ĩno tũbatie twĩnawe tũngĩgĩa rĩ thikũ ĩmwe igĩrĩ kũringana na ũrĩa ũreigua, tondũ immunity ĩrĩ oho kũborika ĩtagwo malaise kana fatigue, kũigua nogereire, ũkaigua gũtwakiwa makano, nyama ũguo, ndũbatie gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Nĩ wagĩrĩirwo, reke tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩu, mwĩrĩ nĩ ũrĩ ndariri whatever it is, na ũngĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũradeviate kuma ũrĩa arĩ normal rĩ, okorwo ũkĩraga ũnogokete, ũrutaga wĩra, nĩ ũhotaga kũrĩa na maũndũ ta macio rĩ, ũcoke waya gũgakinya handũ ũigue nĩ ũranogerera, ndũra concentrate, ndũrahota gũkoma, wĩna maũndũ mau rĩ, nĩ wega gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Tũtiendaga andũ meciragia mokaga gũtuona to nĩ arwaru. Gũtirĩ gĩkeno kĩa ndagĩtarĩ ta kuona mũndũ mũceke no mwĩre ndarĩ na thĩna, ũmũria cue. To mĩrimũ ĩno mĩingĩ ũrona rĩ nĩ meciria. Ta rĩu nĩ nyonaga mũndũ rĩngĩ aturĩtwo nĩ nda, no nda ĩno yake rĩ rĩngĩ ona nĩ kaũndũ kanini, no we agĩũka gwĩciragia nĩ cancer, tondũ cancer nĩ ciongererekete mũno. Athikĩrĩria matũra na especially ta rĩu aciari aitũ ũiguaga nyina wa ng'ania nĩ aragĩire cancer, ithe wa ng'ania nĩ aragĩire cancer. Mũciari ũcio ikaraga ena hahũ nyingĩ mũno na trauma nyingĩ mũno, mametaga kanja one no wamuona wa mũceko mwĩre rĩ nĩ mekaga atĩa. So reassurance also nĩ part ya therapy. Tajati itanoka ĩkũrĩra maitho ĩyo nĩ kaingĩ nĩ allergy icio, tondũ ona virus ici tũrauga to tũrakĩarĩrĩria homa rĩ nĩ ciendete kũ-attack nyamũ twĩtaga mucosal lining, na mucosal lining ritho-inĩ nĩ harĩ, na kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ ũngĩtara moko maya maita marĩa manyitaga maniũrũ na maitho rĩ nĩ maingĩ mũno, na so rĩmwe na mũno harĩ ciana thani ithuĩ nĩ cioyaga virus ĩno ĩ haha igatwara ritho-inĩ ikainokirĩti hau, ũkona ona nĩ agĩa viral conjunctivitis. Na tuge homa ici ingĩanjia gũikara, ndagĩtarĩ waku nĩ egũkwĩra rĩu nĩ twanjia antibiotics, tondũ nĩ kũgĩaga kĩndũ gĩtagwo secondary bacterial infection. Na antibiotics rĩ egũkwĩra nĩ njega nĩ ĩrĩkũ, dosi nĩ ĩrĩkũ, tondũ andũ aitũ matuire he igĩrĩ nditekũgweta haha nĩcio matuire manyuaga, ona pharmacy ũngĩthiĩ rĩmwe nĩ ciagaga. Ndaciririkana twĩna ndagĩtarĩ kĩtũgia njega mũthenya wothe, na no mwĩrĩ gĩtwĩra kũrĩa mũgĩkoragwo. Ndagĩtarĩ Elizabeth Njeri Mwangi, ũhoro wĩgiĩ ciana cases irĩkũ? Tondũ ndagereire thibitarĩ ĩmwe ira ndauma Kĩmũrĩ, wakwa twana tũrwarĩte tũingĩ, tũraheo rũtaro, no ona tũkĩhayaga no tũratukana. Gaka kare tutiagũka thibitarĩ kwanja thibitarĩ manene ũkoraga
hena handu turacuha no karahayo karigo gaka naguo akamakaro rukani kana kathi gucuha haria uru wingi mahinde mari no uru wingi mererere na mirimu na kugwatania tubati gwika atia ndagitari ciana ni ti raithi guci control cirathaka na uria cirekara haria kirathi na tuge mirimu ino ciana ni ciagirwo kugia tumita hygiene hypothesis mwana ni arafatara gutuika exposed na virus ici na bacteria ici niguo immunity yake imenye mirimu ino okay because uraigwa kwina homa na we nduragia homa kana wagi ukagia kahoma kanini ri ni tandu immunity yaku ni yathondekirwo ugikura koguo ni important ciana kugia homa no rimwe homa ici ni cimaremagirira na ure ndagitari auga homa nyingi ni virus twi mweri wa March ni tuonire a lot of influenza A na tukiona COVID ni yakosaga homa thaici tutikiri turageterera ataramu wa research magitwire ni rikwira cause homa no I know ile tuthimite ntrona RSV itagwa respiratory syncytial virus ru yukaga na kunyita ndagitari uga the mucous membranes koguo kanua manioro mumero kana mahuri ciana nyingi cigwatanagia haria cukuru na ni undu tandu mahutia manioro makahutia haria hau deski-ini makahutia mirango-ini na nikio urakora ni maragwatania muno ciana cia below 5 years ni cifataraga kuonwo ni ndagitari and especially tutu tunini less than 2 years onoko no kahoma kanini nona nikanjiria gwathimura nikanjiria kuhaya nona nitakanogereire hanini ni wega karorwo ni ndagitari niguo akuria cue na ndagitari akuona muthenya wa mbere ringi ni hindi mwanagia homa ni rimwe ni akwiraga atiri ni ngukuona after 48 hours after 2 days tandu turenda kuona atiri homa ino ni irahona kana ni yagia bacteria infection tandu uria virus ikagari yathie ku mucous membrane igatwa mucous membranes icio cikaiba na ni encourageaga bacteria kukura koguo gakora initially homa irari virus no igakinya handu gakora ni turafatara gukuhe antibiotics koguo twana ni tufataraga kumonitor closely and especially twa below 5 years aya makinyitie miaka 6 8 9 kana 10 kaingi ni mahotaga kuhurana na homa ici na kuhuthira those home remedies teguo tuga mashungwa kuria dimu kana kuria ginger icio just to relieve the symptoms no agiko mwana ena murimu ungi tuge ni mwana wi asthma mwana wi cerebral palsy mwana wi na HIV ucio onagia kahoma kanini tandu dariri ciao citumiraga ta ciana ici ingi ni mafataraga guka kuonwo ni ndagitari tareke twari horo ariri wa kana from 0 years nearly specific doctors abati kuona pediatricians ya yare arona ri aritigana nawe ndorera kwa ginya even young adults tumundo na hihi 18 years ati abati ukora kiona pediatrician tatugaire mwana ukuba ni aciarwo umuthiri agatigana na ndagitari ri wa ciana hari Kenya ri mwana ni kumia ciarwo ginya miaka 18 from 18 koguo tumona ginya miaka 18 no ni ukora makinya kumia miaka 13 ri rimwe ni mona ndagitari wa physician wa ndwagima ningi kuga horo wa pediatrician tiaigi tiaigi tadu the current research ni 1:100,000 in Africa niwe ukaite haha ore guthodeka andu ngirigana na agiro guko ratio ya 1:1,000 of course so 1:100,000 yes in Africa pediatrician koguo thaici na yagiro guko 1:1,000 rugira andu othe mathi makethe pediatrician no kore county pediatrician ingiri koguo madagitari ya makoragwo clinic icio au clinical officers na medical officers ni mahota guthondeka most common diseases atike kororeda specialization yes rumo ni hali uria magukurora makaona uyu ni na ni ringi ni ukigwete ukairo ni kumbukirwo one pediatrician now as a referral ni uria haha Nairobi ringi ungiingira ni ukungora ndi hau na ringi uga ni ukona pediatrician ni ukuga ni ukwiroka so ukona tari kawaida okay ndonaga no dress urania horo igi igetuika ki
ndona kothi ya kere no ndiwe kana hihi kiambĩrĩria miaka 15 ningĩgakorwo ko tajarĩrĩ ndagĩtarĩ urugari ndonaga tũgĩkũra no we haithia nake ukona maituguo akuigĩrĩra tu guoko thithi either no ogere akorokia thibitarĩ kana atigane na twĩ haha twarerirwo ũguo urugari rĩ ugaga atĩa kũrĩ ciana? Urugari ni mwega na ni mũru waingĩha mũno. Urugari urauga mwĩrĩ ni ũrarũana na mũrimũ. In fact andũ arĩa immunity yao ĩthirĩ tugeta andũ arĩa HIV maremereire kana cancer maremereire kaingĩ matigĩa rugari ona magĩa ona infection. Tondũ mwĩrĩ thigari icio cia mwĩrĩ citirahota kũhũrana na mũrimũ ũcio. Koguo urugari ni dariri mwĩrĩ ni ũrarũana na mũrimũ ũcio. However, tutiendaga rugari ũingĩhe, and especially wakĩria 38. Ũgũthimwo na guoko ndikane gũkĩmenya nĩ ahiũha mũno. Oigĩrĩra guoko atĩ ndabatiahĩtagia na no wona kauga atĩ rũciũ no aroka kwa Elija. Ũgwa njĩra mabati rĩ aroria atĩ kwenda kana ga kĩndũ miaka kĩrathi 3 rĩ nĩkĩ abatie gũkorwo ena kĩo nyũmba nĩ ũndũ wa emergency rĩ kana mũndũ wothe wĩna mwana wa gweta under 5 years nĩkĩ gĩkĩ ũbatie gũkorwo wĩigĩire nyũmba tondũ nĩ gũkoraga maita maingĩ henda tũgũkorora gatwake tũkona tũbaba cia mũciĩ he gatiro handũ gakorwo kaihũire ndawa ciothe ũguo nginya wena twĩho nĩkĩ gĩkĩ mũndũ abatie gũkorwo akĩigĩra hihi kĩngĩmũteithĩrĩria atanarehe kana urugari ũngĩnderwo atĩ waingĩha-rĩ kwĩna iria tũbũrũku tũtwĩkĩragwo ciana na thutha ũkoraga gũtirĩ mũndũ wĩna mwana atarĩ hihi no ũkorirwo tondũ we ũkĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ maigagĩra matiagaga ta kalpo kwa mũhiano reke tondũ ũkoraga othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ one kĩkĩ na tũcetrizini angatatu ũkoraga ena tuo hau we tunyamũ ũguo no nĩ kĩhi abatie kwĩigĩra ona ũtegũkĩgwata hii brand nĩabatie gũkorwo ena thermometer nĩabatie nĩkĩ gĩkĩ abatie gũkorwo enakĩo thĩinĩ wa mũciĩ. Okay. Na kitu kĩngĩkorwo no ũhote kũgũra thermometer nĩ wega tondũ rĩmwe ũkĩũria mũndũ rugari ũkũiganaga atĩa nĩ wendaga kũmenya uma kiwango kĩigana atĩa no wauga kũhutia mwana nĩ menyaga mwana mũhiũ mũno na mwana mũhiũ hanini no the first aid ya mwana mũhiũ nĩ kũmũruta nguo na kaingĩ ciana icio ciĩ hiũ-rĩ cikorwo cikĩinaina ukarute ni gaikare kende ona kainaina-rĩ karute tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ mũhiũ na kũruta mwana nguo-rĩ nĩ gũgũtũma rugari ũcio ũikũrũke. Nĩkĩ tuge ndawa cia rugari-rĩ and especially harĩ twana tũtũ tũgĩa kũng'ang'athara nĩ ũndũ wa twagĩa rugari convulsions ni wega gũkorwo na ndawa ya rugari mũciĩ. The only problem na ndawa icio ciragũrwo citiradoswo ndũrahe the right dose. Koguo ũgĩthiĩ harĩa tuge nĩ wakĩgũra over the counter tukĩgũra over the counter nĩ wega kuga mwana ũcio na mĩaka igana nena kiro cigana nĩguo ũkandĩkĩrwo ndawa ĩyo na ndawa ĩyo wandĩkĩrwo ndawa icio nyingĩ citiagĩrĩirwo kũheanwo nginya mathaa 6 mathire. Rĩu thĩna ũrakora atĩrĩ no igwa mwana nĩ agĩa rugari ũkamũhe ũgaikaikara mathaa 2 ũkaigua rugari nĩ wacoka ũkamũhe rĩngĩ ũgakora nĩ ũra overdose mwana ũcio ndawa icio na tĩicio tũgwa paracetamol nĩ cikoragwo no ci affect ini rĩa mwana. Ningĩ ndawa icio kĩhana mũciĩ ndũraheana nĩguo cihonie mwana. Ririkana ndawa ĩno nĩ ya ruo na rugari. Koguo wahe mwana-rĩ no igwa mwana nĩ ahiũha mũno nĩ wamũruta nguo nĩ wamũhe paracetamol wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ njĩra ũgĩthiĩ thibitarĩ. Ũmũheaga wĩ njĩra gũthiĩ thibitarĩ. Ici ciana gwĩkĩra na gũkũ thutha icio ciagĩrĩirwo gũkorwo ci mũciĩ no ndĩrona aciari makĩgũra ndi mararuta kũnũra maithori ũtarĩ kwa jona tumwa ngagia tukara expire ndagĩtarĩ matira expired nditafuri aramuhe no ya kũmeria agacoka akamwĩkĩra ya kũmwĩkĩra na gũkũ thutha na ciothe nĩ paracetamol ugakora rĩu ura overdose mwana icio cia gwĩkĩra na gũkũ thutha nĩkĩ tutigire ndawa ingĩ mandagĩtarĩ
ndui twikaga ugwaga orebwe wekera tondu ruri andu mareciria rugari ri ni murimu at least neke twagiri uhoro mwe rugari ti murimu tondu rugari niki ni dalili ya murimu either ena bacteria infection kana virus ona virus igita influenza ni cigukuhe nginya 38 ona 38.5 so mwanare niguo tuteithia wa mabati twirore itheri twawajira ekuria mathirari mwana temperature ciake ibati gukorwo ire cigana sayuko kuma 36.5 nginya 37.5 to 37.5 okay ndagitari ati maundu maya no mara cascade kuria hari ona nginya mundu mugima that health seeking behavior ya aciari hari ciana ciao ni the same ona onire marwa kwa hiyo tani ri ni njitikitie mundu rume ndabati guthii thibitari uguo ne homa rume mundu no hata gutuika mocked ugathi thibitari ne homa no gachoka kaigua kero te nyua kanya mukaria kuri arume magithia nyamu ingire to guko ate concussions ngani atuka misused okara akaekera biriganya akadoe akake ikero igatoro to wanywa icio ri ate ninge no ahona no mundu ena kadi ya mbeca nyingi muno ndata no horo health seeking behavior adoito ate hihi o tura treat ciana no guona ithwe tukologo twina a bad behavior alo horo wegie go seek healthcare. It is very true nani mahitia muno. One, tambe tu soka thathathe kahagu ndaririkana twahutagia uguo kerwo ndure murwaru thie. By the way, amaito mari oge muno. Na I do think nani kaundu nderirwo ni one of the pediatrician agika preceptor wako ari ati ungikona muciari wina ciana igiri ithatu akwira mwana wakwa ni murwaru, you better believe it. No ungikona ni ungikaigua kwira uma na fever most of the time aboli oike atia to rigi fever ici thiraga agiuka to ni ahuru ni karuhuho na ni uguo ndaitari gadai na nguo heho ni amegoithia so inge caution to ambe ukathikagiriria. The other thing is ni kiho uguo rauga to ni njui ni ma micii mingi na dawa igitwo self cia dawa ciekuo na hari mwana na especially mwana munini ni ndo akiheo dawa ni nditigagira especially kuma mucie tondu risk ya overdose ndigia guko nyonete ciana in the last 2-3 years ciana inya ciukite nguo to mwana arageire homa araheo dawa ici tukuga antihistamine tutekugweta maritwa akoma aragia na respiratory depression araremwo ni kuhuhia arakue toro atata iti ni makuaga tatacokera dawa ici nyingi urona ici antihistamine ri ni ikoragwo na side effect ya kudrouse ona eno ko wananywa dawa ici cia tuhoma ukanywa ukaigua ai na ni gucungirira by the way ugakoma gatoro kega muno very good riu hari ciana ri ni ugwati tondu kiria ureka ringi uguthio muhe nyinga ingi mwana uyu akoma ri akome aremwo ni kuhuhia akue toro ni nyonete cases ta icio nyingi hari dawa ingi utagirwo ni kuhe mwana na nyingi side effect ici urona ugo ndagitari uga uramuhe dawa kuma side to side ati cia kurugwithia fever ningira andu aitu mwana tiga guthondeka ona ko ni thibitari o ihau ya thirikari ri health center ri haciringi 50 icio ko ni cia kandi uingire tu wonwo ni ndigitari aguthimire akurorere akwire to matendaga kurehe ciana ici irathondekerwo mucie riria ihotetwo na kungithio undu moru ibere magwa thibitari iria yareherwo no kire murwaru mwana ucio atuire murwaru ndwagirirwo wi muciari ume mucie utigire mwana murwaru na ndona banga uria guthie thibitari. I respect aciari aria nyonaga manengera mundu wa wira mwana tatawe kana cousin no akinya thibitari hurira njarie na ndigitari and it's okay niguo akwire uria kurathie na uria gwikite atia mwana ndathondekagwo. Aya njugire arume ni tukua mbere na wona kari itheru it's a fact ni mitugo teo wauga mundurume gukorwo ati ena homa na ni ari sukari na ni ari ringi pressure ona ringi no ya mena mirimu ingi matioi no arume mirimu mingi though most of these lifestyle diseases matiko moi na ni undu woguo ri immunity yawe koragwo ithi agathie na kune pressure agathie akerwo ihi thio nywe gatawa gaka dawa nyingi igakorwo na dawa itekugweta ikoragwo cie decongestant thina wacio ni ati unginyua pressure ya batagira muno
so athire nĩ mũrwaru already aheo ndawa ĩrĩa ya homa ĩna decongestant ũgakora pressure yake ĩgũrũkire rĩu nyingĩ rathiĩra 200 ũgakora nĩ agĩa stroke kana nĩ agĩa na mathĩna mangĩ na higo nĩ cianjia mathĩna you know it is gũtirĩ mũndũ ũtarwaraga na gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na especially akorwo nĩ ũrĩ tũmathĩna tũngĩ twa mwĩrĩ you know whatever it is ndukanathiĩ kuoya ndawa ona ya homo na ya family ĩkĩrĩa over the counter thiĩ thibitarĩ ĩra ndagĩtarĩ na nĩ ndĩ cukari na nĩ ndĩ kĩ na nĩkĩo wonaga waingĩra ndagĩtarĩ athiĩ akamba gũgũceka pressure sukari agagũceka rĩngĩ oxygen akarora maũndũ macio tondũ wona arora rĩ na arore maũndũ ma kũrĩa maikarĩte rĩ nĩ ekũmenya ndawa iria gũkũhe but kuoya ndawa over the counter ũkorage rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ thĩna wa higo no athire ro kwa antibiotics ino to nĩ gũgũteithĩrĩria na ũkerwo eno kwanja eno waya gũthe kũringa homeopathy mũndũ agĩcoka gũka higo ithire no it is very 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 bad mũndũ gwĩtura thiĩ thibitarĩ thiĩ ũcekwo it feels na igwĩkaga very convenient gwĩthondeka but nĩrĩa wagĩa thĩna nĩguo mũndũ ariaraicaga kweli nĩ ndĩrahĩtĩtie kĩrĩa gatũma ngũrie ũguo na amejo ejaga gĩcokereria nĩ mekwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũndũire mũthenya wa Friday ona kũrĩa andũ maracemania ciama-inĩ ici cia athuri wakora nĩ marahoyana ndawa nĩ ũyũ akawana ndawa no advice ĩtondũ no tũgĩkoragwo nginya tũgĩtara andũ kũu mũrĩ ciama-inĩ icio mũkoragwo nacio mwakoragwo na ndagĩtarĩ rĩu qualified doctor hihi o mũkĩrĩaga nyama icio mũrarĩa rĩ tondũ na ndagĩtarĩ haha maru mũthenya ũngĩ kĩrĩa twahũranga mĩaka 40 nginya 50 rĩ te nyama ready wambĩrĩria gũtiga no ngĩmũria rĩu ũtukũruta thamaki kũ mwaitũ akĩnja ona ngũrwe nĩ atĩ nĩ ready meat rĩu rĩ athuri ta ithuĩ nĩ kũrĩa nyoni kĩrĩa gĩkĩ gĩothe no kĩrĩ tũma mĩrĩre na ũrĩa tũraikara ũrĩa tũrĩrwara nĩ ĩtũrũtuka atĩrĩ rĩu nĩ gũjua andũ makiuga homa nĩ mĩrimũ ya wana nĩ kũrĩa atĩ tũrarĩa wega aka nĩguo kwaga kũrĩa wega rĩ nĩkĩo gĩtũma mũndũ agĩ na homa na kũgĩa na homa rĩ nĩ kuonania immunity yaku ĩrĩ very good especially kĩrĩa tũrarĩa nĩ kĩrĩ tũrehe mĩrimũ mĩingĩ mũno na nĩkĩorona mĩrimũ mĩingĩ gũka kũrĩ arũme gũkĩra athuri tondũ ndagĩtarĩ augire gũkĩra atumia tondũ ndagĩtarĩ augire wo ũkĩnyua njohi wo rũgamĩte buroti ũgĩtũka atĩ ũrĩa ũreka na kũu mũtumia akinyire thinacara athiĩ aruga eyonera show yake athiĩ ũrĩrĩ so gĩũka rĩ ona Aphrodite ahurũkĩte relaxete mũno na by the way rĩ arokĩra nĩ kũigania toro na arĩa irio ciake irikĩre athiĩ ũrĩrĩ already digestion yanjĩtie no yo gĩũka gũkorĩo wĩkĩte atĩa so gũtirĩ ũgwati ta kũcia ndawa na kũnyua ndawa ũtoĩ nĩkĩ no toĩ no wakũhe njĩre athuri atĩ kana to athuri andũ othe kuoya ndawa to nĩ waheo nĩ mũndũ na ndũĩ nĩ ĩrĩkũ na ti ndagĩtarĩ rĩ is equivalent kũcuria mũkanda wĩite because ndawa ĩyo rĩngĩ ũraheo tondũ wĩna ruo it's now a pain killer no yaingĩra kanua rĩ ũmenye ĩrĩgere raini-inĩ na rĩngĩ nĩ wanyua njohi ĩyo so njohi-inĩ rĩu already rĩkũgũthwo nĩ njohi na rĩgũthwo nĩ ndawa ĩyo rĩriumĩra rĩngĩ higo-inĩ higo icio nĩ wanjia kũgia so ũkũmenyera tũmĩtugo tũu but soon ĩyo nĩwe gakũraga na wanjia gũcimenyera so ndũkae gwĩka atĩa na the other thing is you know woka mĩrĩre rĩ nĩ very important tondũ ndagĩtarĩ gwakwĩrire nĩ ma mĩrimũ mĩingĩ ĩno ĩratũraga arũme yanjagia mĩaka 35 40 around there gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa irio iria tũrarĩa it is very important at least mũndũ gũkorwo akĩ exercise na mũndũ kũlimitirio to nyama ona mũgĩkũyũ ũcio rĩ nĩugaga nyama nĩ njono ti ũthiĩ kũu ũrĩa atĩ kiro igĩrĩ atĩ tondũ nĩ hĩndĩ mbũri na mũrĩa nini na no nginya ĩthire where to where you feel in moderation na nĩ njĩraga andũ wangĩkorwo ndũrĩ control ya maũndũ rĩ ndũkĩambia ũtiga warĩa mũciĩ ũgĩthiĩ igongona irĩ wĩ mũhũnu tondũ ihota kũrĩa rĩngĩ ndona kaũndũ kau there's a behavior international project atĩ andũ maita maingĩ matirenda kũrĩa maruga-inĩ tondũ kwĩna andũ aya mendagia irio tene rĩ mohiki tũgĩkũra
kwarugagwo ni atumia itora gwathinjagwo ni amuri wetagwo mwai wagai ni tuoye kuguci gutire irio ciumaga kundu no ici ni wakora ringi igiuka ringi ngari ni igũire nduramenya kũrĩa irathi ta mukawa ya handu haragia na accident kanini watukire ciawa ciaire ya mukawa ucio irugagirwo vitoko jiduni itoka kareho koro ingi mirire kucina kau no kaundu tuko tukira oro ingi ate tugura gweta kuria no oro ingi food poisoning atirere ndagitari wagithio ni ndagitari etagwo ndagitari professor wakiri pastor Fauro Kefisho ndamugeria ndauga nyarakenia mwana tabarira mothe tena tiramwita ugitagwo ni Kamau no ne ngogweta muthenya mutori horo igi economy uhoro wa riri mirire ya ciana ati tuhana unu tondu uria a maitu one tauni gikadogire we wakire miaka igana ndagitari my sister no mirire na no wa miaka ire kogwo gwiciria no nga mwaka umwe niguo ndekie uri onge akime tondu twatiganite na miaka iri my sister iri ndirikaraga ngioka onge no gwari na ari gucia dariri kajabu iri ndongeririkana no kana hau ina na hau kana tano atiriri uhoro wa riri ndagitari okuma ona tukeragia uhoro wa mirimu tondu njo ithari akento kwari uhoro wa mirimu ri uhoro wa mwana kuonga akaigania na mwana akaria uria kwagirire gwatuika ati mutumia muge muthomu ati ni ahota kurera mwana wega tondu hii ndu wa exposure tondu rimwe ni arirora urako Dr. Google rimwe ndarakiaria biũ ri no kone ari uria doc Elizabeth hahate oro igi kuongithia na mwana ikiambiro-ini giki kia 5 years oro igi uria urahe mwana irio ri ni itumaga mwana ucio hihi akarwara immunity yake hana atia na gatuika kimundu kihana atia akakwa hana hihi ta ndagitari kana ta yo kana ta tori mwana wa thiururuko uguo ndagitari tikana wona takautu kau ukona twana tu homo nuko homa kuna hindi turako karigwo ati ni tugikura ni ngurikana ndonaga andu meta wake farwa ikere ciari tugwe ona imundu ciari organic very strong no rwali uruka gukugu mukona atirere ai tora twangai twa ni tumochu muno tu niki hari ure murarara ciana Elizabeth no renyu mwarera gori hena disconnect ni mahena disconnect ado ona ndagia mwana mami ajirire choose kuhe mwana irio kana guturaga thibitari ndi ndagitari ndari ndagitari ni ta dunia ona kinia rorete akona atumia nini matirahe ciana irio ria kwagirire ndirikana ndi mwana munini ngiathire kwa shushu ri shushu arugaga irio cia andu agima na heritu irio tungi arugaga kando tano ni amenya ni aragire na tushushu ni turagiukire koguo atumia aria tenere onoko matia ina mathomo maingi ni moi ciana ni ciagirwo kuheo irio wega niketuge uguo rauga ciana kuihura thibitari the major problem ni nutrition uria ciana irari irio na ndirakora tukihitania na atumia nini hanini wa mwira ndarahe mwana irio uria kwagirire na we arona ni mundu muthomu ni areka uria kwagirire koguo twajiririe kana gaciarwo kana konge mieri 6 ndi niki twiri turarega kuongithia ciana marauga atiriri matire nda nyondo ciao na tukanjuria njugwirire matire nda nyondo ciao igwe tondu me ati oga na urudi soko matire nda nyondo ciao igwe wongithie kana wage kuongithia nyondo no ikugwa ndugukimena one neke tuge atiriri we ni warerirwo ni mamu wanyu no kigana uria kwagirire tondu ni wongithirio wega koguo twana twatuongithia kumia magacia ruginya mieri 6 utagukahe mayo utagukahe irio ciothe utumaga mwana uyu akorwo na immunity iguru ukamuteithia ginya uria kuhiga gwake ukamuteithia ginya uria akakorwo mundu mugima mirimu iria akagia kana ni akagia hypertension kana ni akagia diabetes icio the cira determine no uria urongithia mwana no uria harahe mwana irio munini nikituge miaka ya mbere iri tumitaga the first 1000 days na the first 1000 days twajagiria gucitara wagia wohanda koguo tutikaecirie ndaheo mwana nirio nganjiria kuria kuhe mwana irio wega
we wohanda ni wagirwo kuria wega tondu ndoyo raria ona mwana ucio ni araria kire oraria nikio kiraria ona mwana so you should take a balanced diet koguo thikũ icio ni ciathira mwana ni aciarwo umuongithie mieri ya mbere 6 utakumuhe irio ningi kuma hau mwana athi na mbere na kuonga hau ni woga no wongire wina nginya ukiri undu ngiririkana tu recomendaga miaka 2 ya mbere mwana onge ndoke kubona ndagitari ndogire omwe ni gwiche ndogereire ta mieri ta so 2 years so urauga mutumia urakwirorera tha ici ongithie mwana nginya 2 years ongithie mwana ungeko ni akurega uhoro ucio wa mwana kurega ni ukoretwo very common no nikituge tutiri na aja ya kila mundu wona mwana ni ararega kuongari ukatuone niki but mwana ni anogaga agikorwo aroga kiroko ugacoka 12 hours later anake ni akuboeka akuona munyonyi uri araheo ri ucio ni raithi tandu kuonga ni wira kuonga hari mwana ni wira ni kifaro andu na nginya gagithithina gakionga ni wira kararuta ndoke kiora ko kagoro igoro ni gukena that bonding niko very good na niko tugatiri iteithagia nginya kuhiga kwa mwana na ku prevent nginya mental illness ishi depression na suicide na psychosis shira happen kuongithia mwana it has a role to prevent mirimu iyo koguo mwana ucio ni aboekaga angikorwo ramuongithia ukamuongithia kiroko gaikara mathaa mangi 12 nduri uramuongithia au kinya handu aboeke na aria matarahota kuongithia tondu ringi ni macoka wira ri nikio turauga tumeheaga options ya kukamairia ugakamairia ukaiga mwana ucio hindi ri utari kuori ugakorwo ni aranyuiria ria nyondo na hindi ria wi wira-ini ri na thiku ici mawira-ini ni marathondeka mother's room nginya ni ekirirwo constitution ni gukona mother's room na ngwiciria riu haha thirikari no ituteithie guthii kukurora organization mwaka ni muraka handu atumia mangiuka gukamairia na handu angihota kuiga iria riu niguo akiinuka hwaini akarikua na rigakorwo ririega bado koguo hau ni hairia na mwana akinya mieri 6 njiraga atumia naya marahota guka kuona pediatrician ni wega uthi unoko ni hau health center thi urie nasi ucio wi hau nguhe mwana iria atia gafuku kau uheagwo ka janjo ka mwana kau ka papo gakoragwo no ria wagirwo kuhe mwana irio na haria thutha ni nju tutithomaga nginya hena tuhacoretwo uria urithimaga thani kiria uriheaga na indo icio ciko ciandikitwo hau ni indo readily available ni mutu ndoma ngwaci nyeni indo ngihota kugura hau thoko-ini koguo ukathii thibitari niguo ndagitari akwire uria ukwanjiria kuhe mwana irio tondu tuga the first 1000 days na cithiraga mwana akinya miaka 2 na hau no urauga twana tukahoma it's called stunting ugakora mwana ndarakinya kiwango kia height iria kiagirwo gukinya kuraiha agakuhiha tondu ndaheirwo irio wega na ni twana tutu ni turatuma urakora homero kacukuru yothe no hari kirathi kia twana 30 hitu mweri ingi 3-5 uguo turamremerwo nginya tugathie tukakoma nginya ICU one of the biggest contributor ni uria urahe mwana waku irio oko mwana waku no akunywa tu juice tuindo twa cukari kuria kamugate na cai kiroko mugate na cai kiroko ni carbohydrates urahe mwana therukia gatumbe karanga gatumbe he mwana huyu itunda niguo ona mirimu yoka akahota na kuhurana na mirimu iyo no wega kwatuika muri andu agutaru muno mutina mahinda ma kurugira twana turakoroga Weetabix na Cerelac na ingira alikia ndagika sekondi 30 Indomie very tuko kiaria maundu macio kahinda gatari haraya na ndagitari no munyite kiuria giki ndandikirwo haha ati ndiukani atumia ndagitari marero ati atumia ri tumaratumira coated aspirin tondu marero no reduce heart attack na blood clot mo kijira ne ndo ici kuri ciana kana kurio ewe gikene kia andu agima kia andu agima ati ukaiga gwaku muci no ati
no kanywa kamwe mweri kaburadi thina tondu no gya na hata takitana kinya thibitari ni mugukura horo ucio ni kirira giguku Ozempic nete dawa ya murimu wa shukari ate dangers ya atumia gutumira dawa ici tondu tene maratumira ati ona matare na shukari nikiri kirathi na mbere lose weight maundu macio tumaigua kundu kungi otiga na ningi no gututake through also watukeragia horo igi mirimu ino janjo kwina hihi janjo hihi tari horo igi influenza mwana pati kuthecithia mwana janjo uhoro ukidona horo igi kurutwo nire gutwikaga ngai ni kurutwo niki kinkirutagwo njiraga kuria ndagitari irongo wa ndirango izanienti haha na iro finga muri aterege when you recommend kuruta ngai ciigitwo hau ne ngai-ini akejera angaihuthikaga miaka ndiene igana na yarikia hau ati tikoragwo cia bata kimuria riu ritukira gwauto ngai ni ukwaga mecamo akejera coka cukuru ati tondu mucamo ri ukoragwo rurimi ti ngai kibura he ikiona ndareri ngikigwa kamai marauga guku kai ngai citurikire cia bata ndike maundu bandu kimaigua kundu kuke otigathi na kakandika gwagweta kwandika fast 1000 days icio nicio igakorwo uhana andu ayorona haha kinothia na ndagitari nani riu kugo tukurania atiriri kugo andu aria akuhiri ni kuonania mationgira makaigania uhoro ati mwana ni ararora gukira ciana iria ingi ni kuga ati maundu macio tukimaigua no horo ki hygiene he mundu ari atiriri ndagitari niguo twikirie ati mutumia ikorwo atari mutheru ri wa ukorwo ni mwana arega kuoka atinda guku mihango-ini nabati gwithamba tu marashi ire no matume hihi mwana arege kuonga kane ate maundu macio marashi maria na inyo muratumira ri mauko mwahecia na asthma nona ndio university kondo guku ndagitari go ciana ni batie gwikwo annual review mwaka ati utani amtiwe tu ni mweri uyu no koka heho yathira ndu anya mwe mutumagira heho muno mwana nake nabati gutwarwo mwaka ritari mwaka review mwere wake uri hana tukopa guikiria tuna ndagitari Elizabeth Jerry wa Mwangi na ndagitari kuma Equity Avia ningi ndagitari Kinothia Jenga kuma kuria St Peter's and Hospital na murito go kificuga ndangehera kificu muthongo guthomithia ono horo igi ciana twikirie tugicokeria kahinda na tari haraya. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kupiti kwa maisha bora,
Afya bora huanza na chakula bora. Homelink Mabati Factory ni moruna waku mwihokeku hari kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati moraihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire na ukarehe hari uri hatari marihi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu ariya igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma gwitigira Ngai ri tigo ciaro mundu aciaragwo nakuo ni kurutwo mundu arutagwo. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuhariri guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mundu ona angikuona uguo ona ndangiciria no tunya ni athuri ene ati ndakiwa ni propose no ndari ginya bete Nick ni mundu romantic muno titawe ndagi propose tari bete twarekanire atia gutire hitho gatagati-ini haitu ni nawe. Tell me what's happening. Eni tugicokereria na ndagitari ni muri jokeria no kana andu makorwo magithikiriria TikTok na guko ngenda-ini twaruta kuongwira gwate atumia aria nini young ladies tumatumira dawa gukwiraga ati niguo ma reduce weight na makorwo me nice makon mahana rwage ni rwage marenda kwa mahana tena dozi mora ngiri 50 but the dakitari do iria atumia that they have insurance cards, they have professional people. No ni gukora tu makienda guthikiriria maundu maria maragwetwo thina wa TikTok. Tuvatie gwika ati ndagitari. It is sad twabe nino na ni gutire kindu kiega ta mundu agithondeka na kindu twitaga evidence based medicine. Urigitani utwiritio no konekana na ndungikorwo urigitani ucio kundu kuu kumwe ni mundu ringi weokerire ni biashara arenda na ni unyitwo agikorwo we no guo na so ni wega muno mundu ajie gwiciria na gwicurania. Good example ni teo tauga aspirin. Aspirin ni dawa njega ngitumirwo na itumi ciayo na aspirin ikitwo enteric coated na aspirin ya kawaida coated aspirin ni enteric coated ne ori ni aspirin imwe. So basically kiria mekite mamekirite karia niguo ndigaku cause acidity ndiga cause gugucinanda. Okay. Na aspirin inginyirinywo ni mwana utakinyitie mwana munini kana mutumia wina nda ni njuru muno ni cause nyamu twitaga Ray's syndrome. So ni dawa yagirire ni gukorwo o hari eri out of reach ya ciana na hari eri korwo ni iramenyeka ni ndigitari mundu ni aranyua. Na he research irekitwo ni American Academy of Cardiologists ne yonania really I got in a high risk
icio ya kunyuaga aspirin ndaigua makiuga mweri rita mwanga kindu ta kiu ndiri handu ironania ati utuiria wikitwo. There is no evidence ati ni reduceaga risk ya cardiovascular diseases kana mirimu iri kwaranite na ngoro na mikiha na hakiri. So ucio ni icio ni ngano cia marimo mena cio. Dawa iretwo Ozempic ri dawa ĩyo nĩ dawa ĩrokire GLP nĩ dawa ciokire ciĩ part ya cukari na nĩ cionekanĩtie nĩ ira reduce weight na kũndũ ta America nĩ irahũthĩrwo mũno na Medicare ĩrĩa nĩyo SHA yao kũu nĩ kavaga dawa icio only to selected people. He kĩndũ kĩmwe ingĩra andũ gũtirĩ dawa ĩtarĩ side effect ona aspirin ĩyo ona Panadol ĩyo nyuagwo na kĩ no dawa ici imwe andũ mareigĩrĩra ndukamĩae kũmĩhũthĩra hatarĩ ndagĩtarĩ ũkũramĩrũmĩrĩra na ti ndagĩtarĩ mwacemania na kũu nĩ ndagĩtarĩ wĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ mũgomu na wĩ specialized ta twĩre ndagĩtarĩ no gĩkĩ na ndoria kĩũria kĩu maita maingĩ twĩna njĩra andũ nĩ marakaraga no tũrĩoragia who is a doctor tondũ maita maingĩ nĩ ũkoragwo kwa andũ makĩĩta nĩ njĩtagwo ng'ania akĩona no ngĩthiĩte kũrĩa matũũra-inĩ rĩ a clinical officer or even a nurse rutira degrade metagwo ndagĩtarĩ kũrĩa matũũra-inĩ ngũririkana he mũthuri watũthecaga cindano ambĩrĩirie gũthambia acoka agĩthiĩ ũguo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo cindano ciatherũkagio na igũrĩa ndĩ mũkũrũ tiga gũthitũra ndagĩtarĩ etagwo Elija kũguo ambaga agathambia akoendera cha health center ambaga agathambia acoka agatherũkia cindano na twandĩkĩrwo nĩ clinical officer harĩa na watũthecaga. So when we say ndagĩtarĩ no ito turakora tu tondu mundu tu ni araria waganu kana eko ri thini wa ng'enda-ini akawatirio ni to ni arauga uri andu marenda kuigua no niguo hihi niguo na tuteithia andu thini wa kimuriri to ni kumurikira andu matie mamenya kiugo kimuriri ni kwika ati ni mere omuthi why twakamira na kiugo kimuriri ni kumurikira andu utuku ni ukoragwo na kimuri urwa kimurikira no rikana kanitha wa PCA kimuri miaka igana rimwe kumatene no horo iki kimuri ukirora Olympics ni uronaga ni kuneanagĩrĩrwo ki tamba udefine toke very haha basics ndagĩtarĩ no ucio ugatiriri uthii wethe ndagĩtarĩ uthii na especially hari dawa ere icio ri ti ndagĩtarĩ wothe ino ni ndagĩtarĩ specialized na especially endocrinologist ndagĩtarĩ so there is a hospital. First of all ndagĩtarĩ ni mũndũ uthomete agathie medical school na the medical school re university re akarikia gathia geka residence yake kana internship na akaja ko practice ni mundu wina license na ni mundu ukontrol kate na ndagĩtarĩ utiure muracemania nake na kuu ni ndagĩtarĩ tingienda ndagĩtarĩ Elizabeth ingĩmũkora hana togwaragwa one na acio amuciiri ni marutagira wira mwega muno na most of them aria merijitri kiria mekaga ni ati mangikuona ni magutumaga health center kana level 3 iria hau hakuhi na especially mungitungana na mundu na ukwa kwandikagira dawa ri I'm always very cautious ya maundu ta macio tondu na veterinary wako wa mahiu makwa ndiendaga tucemania nako ni nyenda kumenya no now tawakwetagwo Dr. Lady one aubaga order ruboro aokaga kanga dawa ĩyo rĩ nĩ ĩragĩgĩinire ngumo mũno na harĩ andũ aya me social media mitandao-inĩ na makĩenda kwa chief k tondu one thing other than kuonekana sukari na nĩ dawa ikoretwo market-inĩ the older generation yacio kuma 2000 rĩ nĩ ĩronekania nĩ reduce weight na reduce weight rĩ it's okay ngĩkorwo hena ndagĩtarĩ involved no ni dawa ici nĩ ikoragwo na rĩngĩ na side effects imwe na especially ni ciendaga gũcontrolwo na ni ciendaga gũcagũrĩrwo no ũraheo dawa icio ti mũndũ wothe ũthiumaga na kũu akanyua orake ngũcokia na thutha itone twakiuria tondu maundu ma mothe no turiuka ringi mundu uhana uguo angigea homa kana uhoro igire disease niki ki informaga ndagĩtarĩ gukwandikira dawa angikorwo mundu ucio ena sukari na ringi sukari yo ri na ko sukari yo ri ndura control ka wega na weight is one of the factors angikorwo mundu ena risk ya nyamu twitaga cardiovascular ena ugwati-inĩ wa kugia stroke kugia mirimo ya ngoro kugia ki na ndagĩtarĩ yo ri ni ekumirũmĩrĩra
Now the thing is ni ati yathecwo ri irumirirwo ri cukari icio no nginya ufuatwo kana ni ura respond na we kuna gutheca na we ukorwo kirumirirwo kana ni uragia side effect nyamu twitaga side effect profile so iyo ri ingira ndo itu na indinde mathaithaga cheap is expensive but very cheap expensive todo guthie social media woe dawa ona icingi uraigwa tige riu dawa ciothe ri yes ni ukumenya na ko deliver gwa kumurango-ini but question yourself kungigia thina ri ungirora ko kwa radio giri ciringi 50 ciringi 50 tuthie tuona kone health center uthie tu thibitari akoe na kadi na tutumagira o itha Uber nituko tugoka kwanyu kana kuria kungi akadi gaga murekithio hau hino itu ciringi 500 no kuria githondeko ndagitari taika toke kore weterere horo wiki ona njanjo njanjo ciku na ni njanjo iriko hihi ona iria iteritwo ni thirikari ingithecithia mwana gutigira ati mwana wakwa yarakorora kwagirire neketuge ici cia thirikari ni njiganu na njanjo yanjagĩria mwana aciarwo wakeo BCG ya kugiririria TB na ya kugiririria polio riu ugathie mwana ucio akiheagwo njanjo nyingi cithiraga mwana ena mwaka na nuthu that is ile ya kugiririria measles na mumps na kuma hau mwana ni agirwo guthie na mbere na njanjo akaheo vitamin A na agagithie na mbere gufuatirwo kurorwo kiro na uria aragikura nginya kinyie miaka 5 ni icio ni iria tucitaga njanjo cia thirikari no ni ukoraga hari private hospital hari njanjo ingi cikoragwo tondu ni gukoragwo na a parallel program tondu ici ciekirwo ni thirikari ri ciekirirwo ni iria no nginya okay niguo kurigiriria mirimu iria ithuita akenya tugiaga no ni koraga hena ingi ciongagirirwo tarugo kwena murimu wa homa ni ukoraga tugakwira ni wega gukorwo na njanjo ya homa o mwaka neno igiragiriria influenza tondu o mwaka ni gukoragwo na influenza virus ira cause homa ici na ni thie gicenjagia na nikio turakwira o mwaka ukagia na njanjo neno ithia andu aria ciana ici nini under 5 years na andu aria akuru aria mekinyitie kuma 65 years and above kana mena mirimu ino turameta chronic diseases andu aria mena cancer andu aria mena HIV andu aria mena mirimu ya cukari ni wega mukaheo njanjo ici niguo wagia homa tiguga ndungigia homa no ugie homa tondu tuga homa ikosagwo ni viruses nyingi to influenza no ugie homa no homa ino ragi ukoraga ti njuru muno ndurarwara muno kana mwiri waku ni urahota gu fight homa iyo tondu nwakigirio njanjo na njanjo iruta wira na kutuma mwiri urute thirikari cia kurwa na murimu gutire cindano mundu angithecwo aiko karwara homa rĩngĩ gutire tondu viruses ko cicenjagia tondu covid ira twanjirie nayo 2021 tio ihadha ici ithia ikimutataga influenza long covid kanene koka icio ni effects cia covid icio ni effects cia covid tondu covid ni affectaga mahuri muno no virus ithia cigicenjagia influenza ya mwaka uyu tio ya mwaka uyu ungi kugo na ikithecwo no theciru o mwaka tondu mathia makoya influenza iria i mwaka ucio kuhuthira njanjo kuthondeka njanjo ya mwaka uyu next ndagitari tajira tereri haha mutumia haha mwana uga 1000 days family planning ya ila mutumia aratumira ri no effect mwana no gena side effect kuri mwana aikoniara itondo tugire ogithio 2 years na mutumia runyambiria maybe gwitumira ithakani marashi no muno horogie contraceptives ya affectaga mwana tondu woka utwire ni urongithia mwana hari iria tukuheaga family planning ni nyingi muno kuri iria iheagwo hari atumia aria marongithia na kuri yagethio tu hau pharmacy agure
iria renda nĩ wega nĩ kuga ũguo tondũ ndonire pharmacy he family planning ciragũrwo kwanza Friday ndiũĩ kana andũ manyuaga family planning Friday nginya Monday arabu magatiga ciragũrwo cigathira shelf-inĩ ũngĩũria andũ aya marendia ndawa. Ũhoro wa family planning nĩ very sensitive tondũ family planning woka ngũroraga ta wĩna mũtumia ngarora weight yaku ngamenya ka wĩna pressure kana nĩ ũrĩ risk ya pressure kama mwanyu na kana babanyu nĩ arĩ na pressure kana kwari na diabetes kwanyu kana kwanyu nĩ mũrĩa mwagia mũrimũ wa ngoro nĩ mũrĩ mwagia mũrimũ wa clots kana nĩ ũrongithia wĩ wa mĩaka igana uko wĩna mĩaka 20 ngũkũhe rĩngĩ different na mũndũ ũngĩ wĩna mĩaka 40 koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo ũkĩheo family planning na family planning rĩ ti kĩndũ nyuaga thikũ ithano ũgatiga. Atumia arĩa moĩ nĩ kĩndũ gĩa oko nĩ yakũmeria o mũthenya koguo ti wega kũgũra family planning over the counter. Na ningĩ family planning nĩ free wa thirikari ũrathiĩ ũkaheo for free, so nĩ wega ũgathiĩ ũkona ndagĩtarĩ kana nurse ona makomari ega mũno gũkũhe family planning, they are very well trained. Mũkaria nake akarora akona ĩno nĩyo kwagĩrĩra ũkageria wona nĩ akũhe side effect rĩ tiga gũthikĩrĩria mũtumia ũngĩ agĩkwĩra hau kanitha-inĩ atĩ nĩ nyuaga ĩno ndĩ affectaga coka wĩre ndagĩtarĩ no nĩ akũhe thĩna ũyũ agagũcenjeria. ta njĩteke ngũrie a controversial kĩũria ndona no mũndũ ũtarĩ na mũthuri rĩ nĩ abatiĩ gũtũmĩra family planning okay nĩ akĩgĩa mwana no ndakĩrĩ na mũnyanya tuga ndakĩrĩ na disco no ndakĩrĩ na boda no mera boda mũtumia ũcio nabatiĩ gũkorwo agĩtũmĩra family planning ĩni atakĩrĩ na mũthuri atakĩrĩ na mũra na mũrata nĩ yake ndukuna ta gĩikara tu arĩ o mwega hihi. Nake tuge atĩrĩrĩ kũhũthĩra family planning rĩ onokorwo nĩ ici barrier method kana cia kũmeria rĩ ĩheaga mũtumia choice ya choose ku prevent kũgĩa nda kuoha nda kana kũgĩa mĩrimũ ya sexually transmitted infections. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ andũ arĩa hiku nĩo marahũthĩra family planning nĩ mũtumia o wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na nĩ arenda kũhũthĩra family planning. Na twanarĩ nĩ tũbatiĩ gwĩkwo review ona gatarĩ karwaru ũkona mũndũ tu nĩ auga mũthenya weekend kĩndũ areka kana karorwo ona ko gatirahaya to maita maingĩ ũkoraga ithe mwana ũcio to nĩ ũrugarĩ kana no atĩ mwana tũrĩa ndagĩtarĩ ũramwona athiaga gũtũinamania mũthenya mũgima tũtuĩkaga harassed ũrĩa ũtarĩ wona no rĩu kana rĩ no goke kũrorwo tu kana kabati kũrorwo thĩinĩ wa kiriniki kana gaciarwo rĩ harĩ ũrĩa gabuatagĩrĩrwo na kaingĩ itwaranaga na njanjo mĩeri ya mbere 6 twagĩrĩirwo kuona mwaka wa mbere mwana agĩrĩirwo gũthiĩ thibitarĩ o mweri kana kwĩna njanjo araheo kana gũtirĩ nĩguo arorwo nĩ ndagĩtarĩ onekane kana nĩ arakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Na kuma akinya mwaka ũmwe rĩ kuma hau tũrenda kũmuona mĩeri 3 every 3 months nginya akinyie mĩaka 2 kuma hau ũkoraga tũkũheaga every 6 months nginya akinyie mĩaka 5. Gũthiĩ kliniki ici nĩ gũtũmaga mũndũ ũrĩa wakora thibitarĩ-inĩ agahota kũmenya mwana kana nĩ arakũra wega tondũ ũngĩona gabuku kau rĩ gakoragwo gacoretwo ha kiro na ha ũraihu na gagacorwo tũraini-inĩ ũguo koguo woka twagũthima kiro na ũraihu rĩ nĩ ũtũmaga tũmenye atĩrĩ mwana ũyũ nĩ araraiha ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arongerera kiro ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ aragũithia kiro na ũndũ ũcio ũgakahota gũthondekwo. No wathiĩ waikara mũciĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ aroka mũrwaru thibitarĩ gũkoma thibitarĩ ndio tũrona kiro ciake ciatigire gũthiĩ wega rĩngĩ mĩeri 6 yathirire na nĩkĩo ningĩ ũrakora mwana ararwara mũno. Koguo mwana nĩ agĩrĩirwo kuonwo nĩ ndagĩtarĩ kana at least a nurse hau the health center. Ndagĩtarĩ take tũkerere harĩ gũkorwo wĩ sensitive na ũgima waku wa mwĩrĩ ona tũkĩaragia maũndũ ma mothe mahoma morugarĩ make ũhoro ũrĩa wĩraga atĩ harĩ mwaka ĩira gwĩkwo test maita merĩ na ndĩrona insurance nĩ ikabaga maũndũ nĩ ikabaga nyingĩ ũcio nĩ kuuga atĩ o mwaka ona tũkĩaragia maũndũ ma mothe ma njanjo na ma kĩrĩ ũhoro wa kũrorwo mwĩrĩ ũteithagĩrĩria gwĩka atĩ
kiuria kega muno na especially gutire mundu tarwaraga that myth ya kuga ateng'ania ndarwaraga nie ndirwaraga njirega thibitari anga all those things tukugwa mundu gaterere na ndare arwara he no arathira ma akua ate ndare oroigwa githie thibitari ndu gwa andu makigo niguo ucio ndare arwara ona ndare athie thibitari no arathire arakoma na arakua igwe gutire icio ni ng'ano cia mari gutire mundu tarwaraga tota kuga gutire mundu takugaga gutire mundu tagakua so the thing is not the truth of the matter is ati ni wega muno guthie gucekwo thibitari na nie huthagira kindu gitagwo the law of average either uthie ugacekagwo kahora thina woneka ugathondekwo kana ugieterere na wagithie thibitari ugakorwo na ndeto nyingi no icenjirio muthiori urutwo korwo kiri mundurume korwo iko atia ki ni mathina maria mundu ucio akoragwo akuite so wagirirwo ni ko ensure especially akorwo ndure mirimo mundu tari sukari tari pressure tari kiri na thikũ ici ni hinya muno kuona andu makinyia miaka 50 matai na mathina mau ri mundu ucio agathie mwaka rita rimwe wathie wacekwo ndigitari ni eguguceka na akwire kuringana na uria ndona ri tutigũkũhe mwaka tugukuhe ringi mweri mieri 3 mieri 6 ucoke tuceke na hindi o ringi ndeguceka indo ciothe eguceka kindu kiu specifically ona mirimu miingi up to stage 3 ari uhoro wa cancer ari uhoro wa higo ari uhoro wa sukari uhoro wa pressure ndiri dariri cianjagia na kuna kaingi ungikona mundu athie thibitari tondu ena murimu either murimu ucio ni umuragaga kana aturaga na murimu ucio ithuĩ no ndawa tuheaga na kuhoreria murimu but the best thing mandu aitu yes I know ugima wa mwiri ni ugite goro na especially hakiri andu aria matakiri na insurance cover but ni cheaper guthie gucekwo gukira guthie guthondekwo tondu review kureview tari uri ugikora ringi mundu ni arajia kunyitwo ni pressure ri ni cheaper kwajia kumuhe lifestyle adjustment uria miturire yake gucenjia tige njohi akome ya exercise eke maundu macio gukira riria ugamukora mwanjie dawa the sukari the same ugirora cancer screening ya cancer nyingi nginyitwo from stage 1 na 2 na itire dariri ona cancer iriko icio mundu ucio nginyitirwo hau ni atendaga kuhona na ni atendaga murimu ucio ni ukontrolikaga na kana ukahonio tene no ti nyingi ugathie ukore ni yakinya 4 ati gutuike ni yahona ni kuhorerio kwajia kuhorerio and kuhoreria kwa murimu gwigoro gukira gutwiria kwa murimu na ni wega muno family tono wokaraini yo njuge ni njugaga I'm always an advocate ya maundu mamwe mathikore ni tumenya mundu akua niki niguo family we menyerere ithuĩ no tukue no turware tariu agĩkorwo mundu akua ni cancer ya muthiori ri we know family yo ne kwina risk ya kugia cancer ya nyondo na kwina cancer risk ya kugia cancer ya muthiori then andu aria matigwo ri makimenye ona ithuĩ ri twanjie gucekwo tene tikuga tugakua nio no ni tugukorwo turi ugwati-ini akoni sukari the same so ni wega mundu guthia gucekwo na to nginya uthie gucekwo ati indo ciothe kana andu maigua gucekwo rimwe ni metigagira in some cases gucekwo kumwe ta sukari pressure thakame ya full hemogram na indo icio ri irire ni iteithagiriria na ni rigitaga ni giragiriria maundu manene tutanjira atiriri ndagitari hena kiuria ndoria ona gatuthiaga tugathiĩ nginya tukambia gucokia ciuria sukari no guithagia libido mono sukari utari control sukari utari control sukari control ni sawa mundu utari sukari ni ona ithu andu othe ona ithu tutanywa dawa ni tuli sukari mwiri-ini what it is twina normal iria tugaga normal range riu kiria gikaga ri sukari ungiaga gukorwo wi controlled uguithagia libido kana ohinya wa undurume na maundu meri among others one uguithagia na guthukia nerves sukari wi iguru ri ni uthukagia nerves number 2 ni kuonekanite mundurume wina sukari utari controlled hormone yake ya undurume ni githiaga thi na yathie thiri maundu mau ndangihota but agikorwo mundu wina sukari na sukari yo ni controlled ni akoragwo ario sawa dawa cia sukari ri wachoneire haga low libido asa ici ti documented kurehe low libido actually
icio especially akorwo higo nĩ njega rĩ mean side effects cia ndawa icio nĩ nyingĩ mũno mĩthemba ya ndawa iria cia cukari irĩ kuo no itikoragwo na side effect ya kũgũithia heo nĩ ndagĩtarĩ kũringana na ũrĩa ũrĩ no cia pressure nĩ kũrĩ imwe igũithagia libido ũguo nĩguo ngũkaga yes na conversation nĩ kũrĩa mũrarĩa mbũri mwaragia ndeto icio tũkahiũ na mwaki njoya ngokererwo na nĩ sawa wendo wa tũhũnje kwanja we mwaki ũrĩa ũthia kambĩrĩria kwarĩrĩria pressure nĩ irehaga low libido mono pressure actually sexual drive na heart health cinyitanĩte ũguo ũngĩkorwo kĩremwo nĩ gĩko wĩna thĩna wa ngoro yaku na mĩkiha yaku ĩrorwo research yonanĩtie mũndũ wĩna ngoro njega ũcio thĩna ndakoragwo na tukiga matigacekwo haya nayo ndawa rĩ cia pressure nĩ irehaga low libido nĩ nini mũno ndawa cia pressure rĩ nĩ nyingĩ no heo iria itegũkĩgiria hinya wa ũndũrũme kĩrĩa wĩkaga rĩ ũthia ũkera ndagĩtarĩ na kuma nyue gatawa gaka nĩ ndĩrona side effect iria nĩ kũrĩ ingĩturia mũtwe nĩ kũrĩ ingĩimbia magũrũ nĩ kũrĩ ingĩtũma ngoro ĩthiĩ thĩ ũigua ĩthiũrũra nĩ kũrĩ ingĩtũma ona ũkorwo rĩngĩ mandaco mau makĩrehe thĩna na kaingĩ ũngĩthiĩ wĩre ndagĩtarĩ waku rĩ na arore iria ũranyua rĩ nĩ arĩ side effects profile ya ndawa icio nĩ egũgũcenjeria agũcenjerie ndawa na thĩna ũcio nĩ ũthiraga tondũ kaba kũgĩa side effects ici imwe gũkĩra gweterera atĩ gweterera nginya pressure nĩ igũrũ tondũ andũ aingĩ wonaga mũndũ na theka mũno wakora mũndũ agoka kũrehete mũndũ thibitarĩ akiuma ũkaigua igatanjĩka pressure ũgakora pressure yake 160 over 100 ũkaigua yakweranagĩra hau gũtirĩ pressure ya mũndũ ona kaũndũ kamwe ndagĩtarĩ rĩu nĩwonaga rĩrĩ atĩ no ũthiĩ kana flights uke ona haha nĩ ya ntũrĩ health center gũkũ ũthiĩ ukore 140 over 90 no mũrehe tabotiki hanini ambe hora horere ĩgaikara rĩ yoka 135 over 90 ũgĩthimwo rĩa gatatũ rĩ ĩgoka kĩndũ 125 nĩkĩ gĩkĩ tondũ wathiĩ gũthimwo pressure first of all tuge normal pressure tugaga ibuku-inĩ ũkona rĩngĩ tũiga 120 over 80 no mũndũ mũgima rĩ ndĩgakinye nĩ tuge mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 70 60 rĩ ndĩgakĩre 140 over 90 okay so thĩna ũrĩa wĩho rĩ pressure ici ũrona rĩmwe cithiaga ciambatĩrĩte rĩ ikoragwo atĩ mwĩrĩ nĩ wamenyerire nĩ wakaire ũgĩkaya ũkĩiginwo so what we call the vascular beds cia mũndũ rĩ ikĩrani nĩ tũrĩgĩikaraga na pressure ĩno tũgĩtũranie ti ũndũ mwega tondũ ikoragwo igĩthũkia go pressure yaku ĩgeranagĩra hau rĩ nĩ mahĩtia na nĩ ikoragwo igĩthũkia mũthenya ũmwe wahetũka na blood pressure ya icio ici igũrũ nĩ mũthenya wora maitho nĩ mũthenya wekwo dialysis nĩ mũthenya wa mandaco mathiĩ nĩ mũthenya wanjia gũkorwo na thĩna wa heart attack at some point ũtũũro-inĩ waku ti rĩu no at some point nĩ thebũra igĩra na kũu mbere rĩu rĩ waingĩra gũcekwo pressure rĩ kaingĩ andũ aingĩ maingĩra thibitarĩ ona maingĩra handũ gũcekwo rĩ kadrenal nĩ gokaga nĩ guoya nĩ flight ka flight ũkaiga gwe gũkorwo nyingĩ nĩ yambatĩrĩte na rĩngĩ ũguo gwĩraga ndagĩtarĩ cindano ciatherũkagio rĩ ũkagĩa na trauma nyamũ ĩtagwo white coat phenomenon rĩu pressure nĩ kwambata no mũrwaru ũcio ũngĩmwarĩria mũhorerie rĩ nĩ ũkaga so ngĩkorwo nĩ rĩa gatatũ so ũthimwo rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ na wabe weterere ta ndagĩka ithatũ ndũgathiĩ ũthimĩtwo kwanja ũngĩkorwo na ruo ũngĩkorwo ũkĩaria ũngĩkorwo ũgĩtheka ũngĩkorwo rĩngĩ ena disruption na marakara no kũingĩra hau rĩngĩ kwagiwĩte haha ũthiĩ ũcekwo pressure nĩ kwambatĩra karĩngĩ nĩ mũtũigaga mũno nĩkĩo mũrwaru etagwo patient nĩkĩ gĩtũmaga mwende gũtũiga ti kwenda nginya mũndũ akahaka rĩu ngĩingĩra gũthimwo ĩngĩ mũndũ barakaire twĩna ndagĩtarĩ Elizabeth Njeri Mwangi na ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga mũthenya ũmũthĩ twagĩthiĩ na mbere na tũgĩkĩroraga maũndũ matiganĩte na tũraugire atĩrĩrĩ twarikia thaa ithano rĩ we nawe mũgĩe na imũrĩ cianyu ũkari ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ Health Center na kũrĩa kũngĩ cani aruta wĩra kandi aruta wĩra tũria tũgĩcokeria ndagĩtarĩ nĩ rĩrĩ kana last point of contact kana nĩ goka gwaku nĩ wega hakorwo hena pharmacy thĩinĩ wa thibitarĩ ũmũhe we
kana tu no kwandika irio iguru kore ikiguru na rĩngĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga tũkiuga atĩrĩ ĩyo rĩ ĩyo ndirĩ no hena ĩno ũbatiĩ kũhũra thimũ kũrĩ ndagĩtarĩ kana hihi ũkorwo atĩ ndawa iria wandĩka nĩcio wĩ nacio nĩcio mũndũ athiĩ kũnyua no kĩũria twari horo igĩ nginya health kinya tuguo na kũrĩa kwa homa na kũrĩa kũngĩ na kĩndũ kĩmwe kĩa makene atĩ no ũnyue ndawa ya homa atĩ kũhũre higo no ũnyue ndawa cia ruo ikũhũre higo na maũndũ matiganĩte atĩ kana ũkue ũcũnge atĩ ũkome oro ũguo no coke ũgĩthiĩ andũ nĩ makuaga nĩ low blood pressure cukari ũkĩgwa andũ nĩ makuaga maũndũ macio ndũngĩmenya kũndũ kũngĩ ũtika thĩinĩ wa tabara itũ yakĩbahe andũ manjĩra na andũ acio matikauma kũu mataneanĩte namba niĩ ndĩraugire nĩ ngũmũteithia nginya ndeka mbucio citiĩra mbara nĩ mekũmuona nona inyuĩ mwagĩthiĩ mwakiuga nĩ noro mũrakĩiguire tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendia 550 na wariha kashi tugakwenderia 500,000 ploti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o ploti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7 na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. ne ikarekari tore mwisho hihi era tore tukwikoretie horo igimaine na mondo horo igi kuroro mwire we wothe mundu anjirie toka ngori aterere force ya mathukumo wene tore ihe watu akihanda tuteko tuhetu thiko ici ithu you are real boys and then ate kuremwo ni pressure ya mathukumo. Is it an indication that when they know prostate? Negwo, it's really an indication yate mundu ena gathina ka prostate. Prostate ni kiga tukoragwo nakio mwiri-ini arume exclusively na muno muno gituteithagia na uciari na osu kugiririria tutige thugumire. Na prostate kiria ikaga ni ati muthuri agikinyia miaka 50 and above guthia 55 ri muthiuri uyu ni wanjigia kuneneha. Na wajia kuneneha na haha niho even dawa iria tukuga cia homa icio decongestant ni kuri andu mangenyua mena gathina kanini ka muthiori maremwo ni guthuguma. So kiria tuthia ni ati muthuri ni ekwanjia kuona riu ni anjia gukira utuku ringi ndarokiraga guthuguma uri kuringana uri urakoma wakoma thaa inya uria twiriwe ndagitari one riu ukona nginya rucini akoma riu ri ni arokira maita meri matatu tumitaga nocturia ugakora mundu uyu ni arakihira agithuguma mundu ringi athie guthuguma tene arathie athugumite no riu ni aranjia kugia na ka hesitancy ati mathugumo magaikara no ni mekuma agithuguma akona munyiriri ringi ni urathie interrupted ukagutindika ugacoka ugeka atia makarikia kana athie akaigua ni eka kindu twitaga double voiding agatengera atagithie haria kamba gucoka kana angi wona arikia guthuguma akona ni ethugumira ti atana kinya ukena thurare ena gicoro hau gicoro hau no gacoka mundu ringi ri nigua ringi agikwira ni aranjia kuigua kindu wita agency ati ni araigua mathugumo maya ni araigua akikaranga ona thie intensity ya mathugumo maria kuiguite timu arathuguma kuonoria so muthuri ucio ri ringi hata uko ni muthiori uranjia kuneneha niguo twitaga enlarged prostate kana BPH na muthiori kana nyambe ndimere especially tondu aingi metigagira guthie gucekwo ati ndigakorwo ni cancer ri unfortunately prostate cancer nyingi ndiri ndariri icio no ciuke tayo no nyingi ndiri ndariri tondu prostate cancer affectaga nyamu twitaga peripheral zone ni kuga higirira-ini cia muthiori no mathugumo makiragira haria gatagati ha muthiori so hau niho hatunguhaga na ria muthiori watu kugia na nyamu twitaga hypertrophy ni haria medial zone haria gatagati ni central zone nigo itwaitagwo uria twathia tukahuhira baruni ukamenyita na guoko ndikae kuruta riera ri niguo muthiori wekaga na thuria ni magirwo ni guthie thibitari tene tondu uria ureterera niguo urahura higo ni njitei muno jamba ya wira higo ciarikia na mathugumo itiendaga kindu ta kiu yendaga yarikia mathie mathiete so na ndawa mahundaga mathugumo muno no mange affectaga higo ciao no ta miaka yakwa ri iribati gukinyanyere itaidaro angikuringana kana utanathie ri ni wambire guthuguma na kana ni uraigua agency ya gwika to mundu no mwagirwo ni guthuguma every 3 hours mathaa matatu magithira hore gukonda kinyanyere we ni gwagirwo no riu ni kuria no ugikigwa ni uraigua ni utoririo ri thie handu heho rugame uthie uhuthire kahinda ucoke uingire ngari yaku uthie especially no gikorwo ndirathiaga ri no ndekore taitarahota gukinya ni hona ni hena thina no thie wone ndigitari haha niho ndigitari akuone kwa baceke kindu gitagwo mathugumo ndugake gukorwo na infection acoke cukari ni egugwika nyamu itagwo
kidney ureter bladder ultrasound na hari hau ni ahota kuona the prostate arweka ni uronoria na ni gucoka guceke kindu gitagwo PSA. PSA ritumitaga prostate specific antigen ni thakame iria tucekaga mundu kanena cancer na ndiagirwo ni gukira inya. Mundu uyu angikorwo ndigitari wahota kuona gikuhe ndawa kaingi twendaga cianjie na ndawa. Ndawa ni mithemba iri. The alpha blockers ni iria ithiaga ikakunderia muthiori ikahingura icio ithia ikahingura muthiori. No ingi twitaga 5 reductase inhibitors icio ni cia gushrink kana gukunderia muthiori ucio na ringi ni itukanagio. Ako muthuri egoikara naguo na egoikara na ndawa icio ri no anywe long term itari na thina. No ndagitari ngikiona ringi ni ukwenda kana murau ni ganidi kunywa ndawa gwenda guthinjwo. Ndagitari metagwo urologist ri ni monaga murwaru uyu magathie murwaru agagithijwo no thina ucio gathira. Ni uranaga family-ini. So it's very important inyuwa athuri mwina thina wa muthiori ri mureke ciana cianyu imenye niguo cienje go screen otene na tugaga murimu affectaga guka wanyu baba wanyu first class cousin angiko ni andu mumanite mamu wanyu kana baba wanyu na ninge mama wanyu ako ni mari iranaga genealogy ni 100% yes. We daure geke controversial oramoriori. Libido na kwa. Actually on so is an indication nyura hotaga mfuti ni kwarema ni noko we ucio ni thina wa prostate very much na gutire mundu wagerirwo ni guthondekwo mandacu kana libido ataceketwo muthiori PSA ona no age gukihurwo bica no acekwo PSA ha tondu I've seen so many cases ya thuri moka na libido no giceka PSA igana. Na ugeria nomo jagane digana kirainya digana kenya ikireta igana ne kuna ru kia moico nugo ona ngongerekania nawe gucoka kore kigorore wa rutwo muthiori ate libido ne athira gukurigana irarutwo niki tondu angikorwo muthiori urarutwo ni undu wa mathugumo kaingi ni guthegethagwo haria gatagati-ini ta transurethral resection of the prostate ni kaingi rimwe na rimwe ndirehaga thina wa no irehe no most of the time no irege kurehe thina ucio no iko ni prostate cancer wiko prostatectomy ri especially ri iyo ni kurehe thina wa mandacu na nikio wonaga ndigitari ni egukuhe ndawa iria the PD5 inhibitors iria cia mandacu no ukirio na ndawa no ukirigirio na ndawa na kundu ta US muthuri ni ekiragwo nyamu itagwo prosthesis ni ekiragwo penile prosthesis eguteithiriria eke giko kiu na agekira gacoka karuta ikiragwo thiini ikirwo kuria otari oriria ndagwika giko kiu ri he handu ahuhagire karugama arikia kahuhura no yo na kuria ni kavagwo ni Medicare covers that no ungimurora uguo ni ukumenya ndukumenya tondu i thiini no igwa technology goda kwira athuri ate kwira mwihoko thutha wa mute gutema kwina mwihoko ate githukire guthunduka no na no nginya uthie ukarie na ndagitari aria qualified ntwakaria muno kwariria muno maundu macio takora mutha tukwariria ura wa muratina no tondu we ne njoi ni ukuhurwo ni athuri ngeta mundu ungi ni gurukahurwo ukuratuika ati cases cia shukari ni ironeka muno na muratina uria murahuthira njohi yothe ora njohi no ndugatire tondu kure urakora kirotede tutigutumira cia shuvai ithu tukunywa maratina no ugacoka wakora ati hii kuna no ni kucha ni discussion turege muthenya onke atiriri ndagitari Elizabeth kuri muciari uraturora mundu wina mwana toguo agweta nginya 18 nguciro na gitwa kora tu nengai kwenda tondu riri komba nginya 18 rio bati ukokera penetration na twathondeka godi ya Elija ndurari mweta gutheca ataguo kugathirire we niki kiriko kira haya tathwariga we no ngwambiriria nawe ukajito kutugetago kwa muthungu ukera maitugu nduguthecwo hari mundu urakuona thaici one ndigene hinde marehariria kuhanda kana ohanda togwa 1000 days ainukie ke akoro akimenya na muno kuma encourage ati uhoro wigie kuona ndagitari tugithie gutiri ndagitari neke tuge
wecire nĩ ũrenda kũgĩa mwana ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũgũkwĩra ũrĩa ũgũikara okorwo nĩ kiro nĩ tũkũrora ũrĩa cihana pressure na cukari icio tondũ mĩrimũ ĩyo wagĩa ũngĩohanda wĩna mĩrimũ ĩyo na ti controlled nĩ ĩkũ affect mwana ũrĩa arakũra wĩ nda-inĩ na rĩngĩ nĩ tũkũhea gĩtũta supplements ta ici cia IFAS nĩ njũĩ andũ nĩ maheagwo kliniki-inĩ icio IFAS twĩciragia twagĩrĩirwo kũcinyua tuohanda no ciagĩrĩirwo kũheo mĩeri 6 mbere na ĩno ĩteithagĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩmwe tũrona na ciana iria ciraciarwo na mathĩna ma hydrocephalus na spina bifida. Koguo waheo supplements icio wohanda ningĩ wagĩrĩirwo kũthiĩ thibitarĩ o mweri na ĩno ĩteithagĩria kũrora mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na kuohanda na ningĩ gũbuatĩrĩra kana nĩ ũrathiĩ na mbere wega. No marĩ kliniki ici cikoragwo uroragwo nĩ nurse no harĩ handũ angĩkinya agakwĩra rĩu nĩ ũrabatara kuona gynecologist kana ona ohete nda kwĩ handũ ũkinyaga ũkerwo nĩ kuona pediatrician tondũ wa ũrĩa mwana aragĩthiĩ agĩkũraga na rĩngĩ expectations iria twĩnacio mwana ũcio agĩciarwo nĩ tuge nĩ mwana nĩ tuona ena gathĩna ena nda rĩngĩ enda-inĩ nĩ tũgũbatara kuona ndagĩtarĩ wa ciana nĩguo tũkona expectations aciarwo agakorwo ahana atĩa okorwo nĩ kana tũrona rĩngĩ no goke tene kũringana na gũkĩra ũrĩa kagĩrĩire tondũ gakĩagĩrwo gũkinyia 40 weeks okorwo nĩ tũrona nĩ gagũka tene nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũronekana na gynecologist na pediatrician nĩguo gagĩciarwo tũgagĩkwerethera kĩrĩa ũra expect na tũgakahota gũkarora nĩ tũkona natharĩ ya twana tũnini tũrĩa tũciarĩtwo tũtagũkinyia thikũ na nĩ tũhotaga gũtũrora na tũgatũthondeka nĩguo tũhote gũkinyĩra tũtũ tũngĩ. Harĩ mũndũ ũngĩenda kuona ndagĩtarĩ Elizabeth Njeri wa Mwangi nĩ kũcaraga kana kwĩna namba ya thimũ ũngĩheana? Nĩ ngoragwo harĩa Equity Afya ya Utawala kana Rwai na ũngĩenda kũnyona no ũhũre namba 0714 281 335 0714 281 335 na tukiuge ũguo kwĩna mitandao WhatsApp nĩ njega mũno okorwo wĩna kaũndũ no ũnyandĩkire no ũndũmire mbica rĩngĩ ũrona mwana akuhana na tũgakũhota kũhe hingo ciothe tũhotaga kũheana ndawa rĩmwe advice ĩrĩa twakũhe ona okorwo wĩ haraihu okorwo wĩna ikuru ndakũria wĩ hakuhĩ thibitarĩ na ngakwĩra ũthiĩ wone ndagĩtarĩ na at least hau nĩ twagũteithĩrĩria tondũ ndũngĩhota kuona andũ othe. Okay, thank you. Ndagĩtarĩ kĩnathiĩ njeka tũgĩtige hena mũndũ mũrata wakwa anjĩra atĩ hĩndĩ wa gweta atĩ mũndũ nĩ ahuhagĩra arabatara rĩ atĩ ndamakio nĩkĩ anyway kiugo kĩa mũico kũrĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ general ta ũyũ wa mbere nĩ njũĩ nĩ hĩtĩtie ndarĩ njũke kuma mweri wa mũgwanja no mweri wa mũgwanja ti mũkinyu wetano wa wetandatũ wa mũgwanja no bata no mweri wa kenda ndũgakinye harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtũraga insurance ya ngari ũkarora kĩratũ nĩ kĩinamire kũririkana tũmaũndũ oro ũguo ũgakĩnja ũhoro wĩgiĩ kwĩna ndagĩtarĩ kwanja rĩu tawe ũtũigaga ta borithi mũndũ agĩũka gwaku kuma thaa igĩrĩ wĩkora nginya nĩ hwainĩ no kũ-encourage ũhoro wa andũ kwĩmenya na hihi kũrĩa andũ magĩkũruta na kũrĩa kera nĩ wĩtĩtio mũno nĩwega njuge atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ arathoma irathi ciake ikoragwo ũtukũ arĩkia nĩ agacoka mweri wa mũgwanja kana mweri wa gatatũ tũgĩthiĩ tũgakorwo tũgĩcokeria nginya kera koguo nĩ wega ona inyuĩ mũkamenya no ningĩ ndĩrakenire ndĩronire kũrĩ wĩra ndutaga to mwĩ gũkaya mũno ndagĩtarĩ nĩ agũgĩcokereria kũrĩa andũ magĩkũruta na kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingĩamba njuge nĩ atĩ especially gũtirĩ kĩndũ personal ta ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ wanjagia ũguo ndagĩtarĩ atwĩra mũndũ atarĩ mũciare mũndũ aciarwo na nginya thikũ ya mũico ĩrĩa mũndũ agaikara thĩ ĩno nĩ wega ũmenye atĩ ona ũrege gũthiĩ gũcekwo hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũkarehe we nĩwe ũgetwara thibitarĩ thiĩ thibitarĩ thiĩ cekwo tiga gũthiĩ tondũ nĩ ũrwarire menya famĩlĩ yanyu ĩikarĩte atĩa na please tutige kunyua dawa ũguo dawa ti ũcũrũ dawa ti cai ũrakora gũtirĩ ũndũ ũmakagia ta ũkĩkora mũrwaru mũciari akĩhe mwana dawa
ate to ni agorire ona koguo ndagĩtarĩ akwĩra akorwo gũtirĩ pediatrician nĩ thibitarĩ wonwo either nĩ clinic officer kana nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkuo thibitarĩ ũheo ndawa especially cia mwana ũtakinyĩtie mĩaka 5 na mũndũ mũkũrũ kinyĩtie mĩaka 65 nĩ andũ twĩtigĩrĩte leave alone na andũ arĩa rĩu maikona other comorbidities mĩrimũ ĩngĩ na arĩa athuri acio tũkwaragĩrĩria rĩ nĩ njokete gwĩtwo ciama cia athuri nĩ ndĩrarĩ haha gĩthirio nĩ mwĩtwo arari kuona kĩama kĩ hau of course ciama gitũ gĩa Kario nako na ũndũ ũmwe njokete gũthekania ũguo wauga athuri acio ngĩmera mũndũ ũcekagwo oe guoko igũrũ kaingĩ nĩ moka mena ngari ũngĩmoria mũndũ ngari up to nĩ akũrũgama na kwĩra tigĩtie mweri gũthiĩ gũcekwo wũiro nowe wamũrie gũkwĩra nĩ gũtheka mathekaga so nĩ wega andũ gũthiĩ gũcekwo whatever it is nĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka mũndũ ũngĩtwenda namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 mwende thĩinĩ wa Facebook yes Facebook yaku nĩ ya Equity Afya okay nĩ ũndũ mwega ndacokia ngatho tũgĩtĩrĩha na athuri mwĩtagĩa marĩgĩtarĩ akĩnũthia na arĩa angĩ magakĩmwarĩria makũrĩ mbaru igĩrĩ matikũhũthĩra maũndũ manene mũno no mũkamacokeria maguta na inyuĩ mũrakĩona indo cia kũrĩa indo magoka mũkaranĩria na mũkamoria ciũria nĩguo tũikare tũrĩa ndwega na ningĩ rutani nĩ batiĩ gũthimwo mweri wa mũgwanja no ngathiĩ ũtarĩ na tondũ kwa ndagĩtarĩ wĩragwo wambe ũkĩrute imagine mũndũ ngoragwo nake hakero rĩu ngĩthikĩrĩria tũgere harĩa mwana ndagĩtarĩ Elizabeth Jerry Mwaki kuma Equity Afya ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnoria Njenga kuma St Peters nona nginya ndĩhakuhĩ kũriganĩrwo tondũ nĩtũkuonana Kĩnoria Njenga St Peters and Anne Hospital kiugo kĩa mwathani Johana wa mbere 3:18 Johana wa mbere 3:18 eroiga atĩa twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko ĩno ngũthomagĩra Mase twana twakwa tigagai kwendana tu ona mĩromo tu rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma na ũrĩa wonanagio na mũthenya wa mũthĩ hwainĩ kuma radio Inooro wende kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera tũmĩtaga Health Thursday tũkorwo tũkĩrwo na ndagĩtarĩ tũkĩrĩa maũndũ matiganĩte mũthenya wa rũciũ tũkaria ũhoro wĩgiĩ pathways cia gĩthomo the CBC nĩguo tũgakorwo twĩna experts a mũthenya wa rũciũ ũhoro wĩgiĩ pathway ici cia gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC kuma thaa 3 nginya thaa 5 tabarĩra itũ ya kĩmwe mũthenya wa rũciũ mũgĩra mũthenya mwega tũroigire mũhande colored fruits ĩwe ngĩrĩ nĩ hani no mũhande tu nĩ ũndũ wa macungwa marima ona kũrĩa kũngĩ mũgĩra mũthenya mwega na ndĩmwendete mwega mũthenya mwega Mike ũthiĩ na mbere na kũnyua mahĩndĩ ma ngamĩra nĩguo ũikare wega nĩguo ũcoke wĩra mũgĩra mũthenya mwega